Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na thengio nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kwĩrorera video citũ. After taking some time off social media, Eddie nĩ acokereria na mũrurumo mũnene mũno, leaving her followers surprised after sharing with them very good news. Ndeto cia matiga magĩkenerera irathimo cia Eddie. Eddie also shared mbica magĩkenanĩra na her best friend Bunny Sorani, kĩrĩa fans na followers a Eddie metĩkia she has shared that celebration makĩrĩ na Bunny Sorani thutha wa mawega marĩa magĩkorete Eddie Nderitu. Followers a Eddie Nderitu now believe atĩ Eddie nĩ egwatĩire ngari yake kũrĩa USA after she shared a video agĩthiĩ na mbere na kũgoca watheru akĩrĩ thĩinĩ wa ngari ĩyo. Followers ake were more excited thutha wa kuona interiors cia ngari ĩyo, makiuga ĩronania atĩ it's a very comfortable car. Fans now believe atĩ hinya wa mahoya ma Eddie nĩguo ũmũkinyĩtie haha, something she has happily accepted na kwĩra fans atĩ ake that is very true, thutha wa kũmandĩkĩra akĩmera, "The peace after you pray is unmatched." Some caption agĩkorwo agĩ follow up na this photo agĩtarĩria makĩria what she meant in that caption. Nĩ share this video akĩgoca thĩinĩ wa ngari ĩno. Fans rĩu maragĩtĩkia atĩ nĩyo ĩrĩa Eddie arakiuga atĩ the peace after you pray is unmatched, na nĩ irathimo iria cikĩmũkorete thutha wa hinya wa mahoya na power of prayers, as she keeps on saying on all her captions gũkũ social media. Thengio mũno nĩ gũ turn on your notification bell nĩguo ũgakinyagĩrwo nĩ video citũ. Tũthiĩ na mbere gũcemania gũkũ gwa Kikuyu Community News.